Nirakoire murata na muthikiriria wa rwigara wa mwana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamwe kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere kumaniriria kuhitukira kiugo kia Ngai. Tukoretwo tukiaria uhoro wigie wĩtĩkio uria Ngai eyonithanagia ithenya ritu riria twamwĩtĩkia. Wĩtĩkio umanaga kuringana na kumenya ati Ngai eho na no atuteithie. Ukagia na thina ukamenya kiugo kia Ngai kiraiga atia uhoro wigie thina ucio, ukamuhoya ukamumatha nake Ngai akeyonithania ari na hinya ithenya riaku. Ikino turaria maundu maria tungikana nigetha tuonekane twina wĩtĩkio. Ndingĩhota gũkũrora ũguo gũthime na maitho njuge mũndũ ena wĩtĩkio mũnene mũno kana mũndũ ena wĩtĩkio mũnini. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga makonania kana twĩna wĩtĩkio kana nĩ kwĩhenia tũrĩhenia. Nĩ maũndũ marĩkũ monanagia kana twĩna wĩtĩkio? Ira nĩ tũrambĩrĩria turona atĩrĩrĩ, garũrĩra mwario waku, tiga gũtũra waragia ũhoro wa kũhutio wa kũhotwo gutingihoteka. Maundu ni maritu. Ni turonire uria Ngai erire Isaia ati tukarumirire njĩra cia andũ aya. Maundu maria maraiga ni maritu, tiga kuga we ni maritu, tiga kwaria mĩario yao, tiga gwĩka maundu maria mareka. Nĩguo Ngai erire Isaia, na tukiuga atĩrĩrĩ, na turona atĩrĩrĩ, my brother na my sister, tũtigĩrĩre nĩ gwĩka maundu uria andũ othe mareka. Ni andu maraiga ni tuguthira, ithuĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria wĩtĩkio, ni tũgũtũra muoyo tutigũkua. Rĩrĩa andũ maraiga ũrĩa kũritũhire, ũrĩa mahotetwo, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga maũndũ-inĩ mothe gũtoria ndĩmũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Aria wĩtĩkio, aria mũgarũ wa ũrĩa andũ othe mararia. Andũ othe matũraga na maũndũ marĩa monaga, marĩa maiguaga, marĩa mahutagia. No ithuĩ tũtũragio nĩ wĩtĩkio, tũtitũragio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona na maitho. Undu wa kerĩ, na nĩguo ndĩrenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ, no nginya ũgerie ũndũ mwerũ. Ndũngĩtũra ũgeragia ũndũ ũmwe kuma Januari ikinya Dithemba na we expect atĩ nĩ ũkuona maumĩrĩro ngũrani. Nĩ kũrĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ, atĩ no mũndũ mũgũrũki kana hihi mũndũ ũtarĩ meciria mega ũngĩka ũndũ ũmwe rĩmwe rĩngĩ, eki ũndũ ũmwe maita maingĩ akĩgerera atĩ no one maumĩrĩro ngũrani. Aca, nĩ wega kũgeria ũndũ mwerũ, na wĩtĩkio nĩ ũgeragia ũndũ mwerũ. Angĩkorwo tutũraga ũgeragia mwena wa left, wĩtĩkio nĩ ũkinyaga handũ ukaiga aca, ta reke ngerie mwena wa right, tokorwo Ngai nĩ ekunyonekanĩra. Wĩtĩkio nĩ ũgeragia ũndũ mwerũ. Na gĩthũngũ no tuge atĩrĩrĩ, faith dares out. Nĩ wega mũno ũkageragia. Angĩkorwo nĩ ũrehokera Ngai nĩ egũkũhe mũciĩ, nĩ ũratũraci Ngai nĩ ũkũhika kana nĩ ũkũhikania, tiga gũtũra wĩhingĩire nyũmba. Na angĩkorwo tũraga ũhoyaga Ngai mũraika waku agoka kũu agũkore. Nĩ kahinda ga kũgeria ũndũ mwerũ, tondũ ti mehia gũkiumagara rĩ na kumana kũu nja rĩ. Ndũkĩhoke Ngai no ũmena kũu nja no tũngane. Na nĩkĩo tuga ũhoro wa ikinya rĩa wĩtĩkio. Na nĩkĩo ingĩkũria atĩrĩrĩ, my brother na my sister, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa wĩtĩkio ũroya nigetha kuonekane harĩ nigetha wonie Ngai nĩ ũramwĩhoka atĩ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ rũgano tũthomagwo kũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩa Samueli wa mbere 14. Rũu nĩ rũgano rwa mũndũ etagwo Jonathani, arĩ mũriũ wa Saũlũ. Nĩ kũrĩ kahinda Aisiraeli mahinyĩrĩirio mũno nĩ Afilisti. Andũ aya mahinyĩrĩirio makahana tarĩ andũ dominated, nĩ ta marĩ ngombo cia Afilisti, nĩ mahotetwo, nĩ matũraga thĩinĩ wa tha ciao. Maandĩko ma Ngai maraiga kwanja matũraga tarĩ kwĩhitha. Na nĩ kũrĩ hindi imwe maandĩko maratwĩra mwanake ũyũ wetagwo Jonathani akiuga gũtigũtũra ũkũhana, no nginya tugerie ũndũ mwerũ. Tutigũtũra ũtũra arĩ wika mena mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra matharaita make ma mbara, akĩmwĩra aca, reke tume nĩ tũthiĩ kũrĩa kũrĩ thũ. Nĩ ndĩramenya twĩhithĩte gwa kahinda karaihu, nĩ tũrĩte gwa kahinda karaihu, nĩ mararigwo kaĩ gwathire atĩa, reke tũthiĩ kũrĩ o. Kwanja ngĩthoma ibuku rĩu maandĩko mega rĩrĩa Afilisti monire makiuma rĩu no ona arĩa nĩ hĩndĩ marauma marima-inĩ kũrĩa matũraga mehithaga. No Jonathani akiuga ndĩrenda tũthiĩ, na ndĩrenda twĩhoke Ngai. Ũngĩthoma rũgano rũu rĩ, nĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere 14 rĩ, reke thome mũraini wa mbere arauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe Jonathani mũrũ wa Saũlũ akĩra mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo cia mbara atĩrĩ, ũka tũthiĩ kambĩ-inĩ ya Afilisti mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no ndaigana kwĩra ithe. Mũraini wa kerĩ, Saũlũ aikarĩte there-inĩ cia Gibea rungu rwa mũtĩ wa mũkomamanga kũu Migironi. Andũ arĩa marĩ nao marĩ andũ ta 600. Ũmwe wao arĩ Ahija ũrĩa wehumbĩte bodi.
arĩ mũrũ wa Ahitubu, mũrũ wa nyina na Ikabodi, mũrũ wa Finehasi, ũrĩa mũrũ wa Eli, mũthĩnjĩri Ngai wa Jehova kũu Shilo. Gũtiarĩ mũndũ wamenyete atĩ Jonathani nĩ athiĩte. Mĩena yerĩ ya kĩhingĩro kĩrĩa Jonathani endaga gũkĩrĩra nĩguo akinya irangĩro-inĩ cia Filisti nĩ harĩ na hũrũrũka cia ihiga. Ĩmwe yetagwo Bozezi na ĩrĩa ĩngĩ yetagwo Senehe. Hũrũrũka ĩmwe yarĩ mwena wa gathigathini kũng'ethera Mikimashi, na ĩyo ĩngĩ yarĩ uthini kũng'ethera Geba. Jonathani akĩra mwanake ũcio wamũkuagĩra indo cia mbara atĩrĩ, ũka tũthiĩ irangĩro-inĩ rĩa andũ acio mataruaga. Hihi no gũkorwo Jehova nĩ gwĩka ũndũ nĩ ũndũ witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria Jehova ahonokanie andũ marĩ aingĩ kana marĩ anini. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ndigũtũũra njĩkaga maũndũ o ũrĩa ndambĩrĩirie Januari, nĩ gwĩka ũndũ mwerũ. Ndigũtũũra njĩkaga maũndũ o ũrĩa menyerete. Nĩ kũrĩ kĩndũ rĩmwe nĩ kĩhĩngĩcaga mĩtũrĩre gĩtagwo habit kana routine. Niĩ ndokĩra njĩkaga ona ũtangĩka ũndũ mwerũ. Ngai nĩ aragũ-challenge mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaka ũtanathira-rĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhoka Ngai agwĩkĩre-rĩ, ko ũtangĩka ũndũ mwerũ, ko ũtangĩambĩrĩria fresh, ko ũtangĩka kaũndũ kerũ. Handũ ha gũtura wĩkaga maũndũ ũrĩa wĩkaga ũtangĩka ũndũ mwerũ. Jonathani akiuga aca, tũtigũtũra twĩkaga ũrĩa twĩkaga, reke tũgerie ũndũ mwerũ. No gũkorwo, ũguo nĩguo oigire, na agĩkorwo oiga, to gũkorwo anja yakwa ĩ mwena wa left na ngeragia right, to gũkorwo anja yakwa ĩ mwena ũyũ ũngĩ na ngeragia gũkũ, to gũkorwo anja yakwa ĩ estate na ndũũraga gũkũ, ona ndũgĩcenjie estate, ndũgĩcenjie estate. Gũtakĩrĩ mũndũ ugĩtĩte kũu nĩkuo ũgathikwo, gũtangĩgĩcenjia estate ũgerie ũndũ mwerũ, ndũgĩcenjie taũni. Angĩkorwo ũtũũraga ho ũgiĩkaga mwaka, mĩeri, na Ngai ndarĩ aroga, ndũkĩgerie ũndũ mwerũ, geria ũndũ mwerũ. Jonathani akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria Ngai ahonokie. Ngai no ahonokanie Nairobi, no ahonokanie Thika, no ahonokanie Nyeri, no ahonokanie Naikuru. Tiga gũtũũra handũ hamwe wĩhokaga Ngai na maũndũ matiracenjia. Narĩ korwo woya ikinya rĩa wĩtĩkio ũkĩgeria ũndũ mwerũ, wone ũrĩa Ngai angĩka. Amen. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ĩyo Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ wĩtĩkio nĩ ũgeragia ũndũ mwerũ. Amwe itũ tũtũũraga tũgeragia ũndũ ũmwe, tũtũũraga twĩkaga ũndũ ũmwe, na tũtirĩ tuona maumĩrĩro marĩa tũkwĩhokaga. He my brother na my sister courage ya kũgeria ũndũ mwerũ. Jonathani nĩ monire ta matũũra mehithĩte for too long, na makiuga nĩ mekũgeria ũndũ mwerũ. Na maandĩko matwĩraga nĩ wamaheire ũhotani mũnene mũno nĩ ũndũ wa ũguo mekire. Geithia my brother na my sister mangĩgeria ũndũ mwerũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera, nawe ũtuĩke wa kũmahingũrĩra na agĩe ũhotani. Thengio nĩ gũtwarĩra na gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho my brother na my sister nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Thengio nĩ ũndũ wa message yaku, thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agũtuge na akũhumbe na riri wake na kũririkanie we wĩ kĩrathimo. Geria ũndũ mwerũ. Asante sana. Thengio.